Salimia watu. Hello, church. How are you? God is good, and all the time. Bishop, Madam Reverend, and the whole body of Christ. It's a pleasure to be here. It has been my wish and dream because I know JCM is an international church, not just local one. Actually, you go beyond because I watch you over, yani over the online, and actually during your consecration, I was following, only that I was not available to come and attend. So most of you maybe wonder where I come from. You know, guys, I'm not from Maju. This is Kamau from Nyandarua. Gere Mũgĩkũyũ na nĩ nyendaga Jesũ na nĩ nyendaga Ngai nĩkĩo ndoka kũnyitanĩra na inyuĩ na njuge Ngai amũrathime. Niĩ huduma yakwa ĩkoragwo mostly online, ũngĩthiĩ social media digital platforms kũu nĩkuo ngoragwo na njuge Ngai akĩmũrathime. Thank you. Si tupigie ujamaa makofi mazuri. Amen. Waambie pahali watakupata Facebook, TikTok zote majina yako. Ndĩtaga Lorenzo, Lorenzo K. K inamaanisha Kamau, ũguo Bishop. Tũra share the same name Kamau. Unaishi Nairobi? I naishi Embu. Embu. I've been a student in Embu University, then I graduated. So ni venye Mungu anakufungulia mambo na kuonesha kitu unaweza fanya. Actually, I may pass this message to you because it's so important. Most of the time we ignore the simple messages from people. Maybe you may get a stranger somewhere and tells you like, you look like this, you look like that. And you ignore it. Maybe, for example, it's from someone you don't expect, especially the low-key people. For example, I myself, ndo nianze kufikiria kuact kama Yesu, nikuwashtue, ni madam fulani alikuwa mlevi, actually. And I was with my cape, kawaida, and I had like 5 friends tulikuwa tunatembea na wao. So madam akianguka tu hivyo akilewa akaniambia, ati Yesu ka uhonoki. And I was like, mbona kaniita Yesu? Sijavaa hata ya Yesu, mvaa tu kofia. So inamaanisha aje? Mungu anatumia divine calling, anatumia divine people to call you to your work and to your purpose. Maybe sometimes unafikiria ni masomo itakusaidia, but Mungu amepanga njia tofauti na yenye unafikiria. Si ndio? So we are all yearning for opportunities, and for the opportunity we are yearning for, most of it all above all is to praise God. Amen. Tondu ithuothe tũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kĩ? Matu-inĩ. Gũkũ thĩ tũtirĩ gũkũ thĩ. Ũguo tũharie rũgendo rwakwa kate. Na no ndĩmwĩre, rũgendo rũrũ ti rũhũthũ. Na aingĩ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa arutwo moririe Jesũ mamũririe, twatiga maũndũ maitũ na andũ aitũ na indo citũ, tũkagaya kĩ? Jesũ amũcokeirie atĩa? Nĩ muoyo maita? Igana. Na muongererwo thũmbĩ ĩtekaga atĩa? Ĩtathiraga. Ũguo nĩ mũgakinya, mwakinya matu-inĩ, nĩ mũgatugwo. Na Ngai amũrathime. Amen. Na muonekanĩre. Tupige makofi mazuri. Thank you so much. Nimeona online nimekuwa na traffic. Watu wananiambia Njoroge, ukikosa kupatia huyu mtu tunajua unakuanga na chuki. Hapana. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Thank you so much Kamau. Amen. Ukipata nafasi nyingine unakuja hapa. Hii ni kanisa la watu wote. Amen. Amen. Tuwapigie makofi mazuri tena. Amen. Amen. Si nafasi tupatie kesho.